Thayũ gĩkũyũ gĩtagathira. Ha marĩtwa makwa ngetwo Waithaka wa Mbogo. Waithaka wa Mbogo nĩ mũndũ mũnyugi, mwanĩrĩri, na ndĩkĩrĩ o mũhũngi wa mĩtĩ, na ndĩkĩrĩ o mũragũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka tũcire tũberegenye twatũrane mĩtwe, twarie maũndũ merĩ we kana matatũ. Na wa mbere ona no nyende kũria kĩũria, na kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria rika rĩa Mwangi, tondũ ndimenyete kana njano nĩ icenjetie, kana nĩ kwandĩkĩtwo njano ingĩ njerũ, kana rika rĩa Mwangi nĩ rĩũkĩte rĩkandĩka njano njerũ iria iratũmĩrwo mahinda maya, na igatũmĩrwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ, tondũ he maũndũ marĩ na kĩriga mũno. Tondũ rĩrĩ, na nĩkĩo nĩ ũkũigua mũndũ nĩ ekũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ gũtũraga kairĩtu gathirange? Kairĩtu gathirange no koneke? Nĩ tuge mwanake hau ũrenda kũhikania, no nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, hihi rĩ kairĩtu gathirange rĩ no koneke? Okay, mũthuri nake akeyũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu rĩ, tondũ nĩ kuorio ũguo rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtitũraga njohi? Nĩ yaitirwo njohi ĩrĩa ya mũirĩtu ĩragwo, ũkĩmenyerere mũno ndũkanaite njohi ya thoguo, yagĩthiĩ harĩa aheo kĩrĩra nĩ tatawe. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩ hau, nĩ tondũ nĩ thiĩte maũthoni maingĩ mũno, na ngerorera maũndũ ũrĩa marekwo, ngona hau nĩ gwatukana na nĩ gũtukanĩte. Tondũ angĩkorwo nĩ mũgũtua njohi mbeca, kana mũkauga tondũ nĩ twahonokire mũno, rĩu tũtigũcoka kũgũrana na njohi, tondũ atĩ njohi ya mwana nĩ ya andũ arĩa matarĩ ahonoki, nĩ andũ a caitani, wanyita? Rĩu rĩ, ona ngĩetagĩrĩra ũnjokerie rĩ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waregire gũtwara njohi ũgũrani-inĩ wa mũkaguo, ũkĩgũranĩra mũrũguo hihi kana ũkĩgũra mũkaguo, nawe ndũkaneterere kũreherwo njohi. Na ciakinya hau ikaritũha mũno na ikagĩa na mĩrimũ mũno na ikahũrwo mũhũri mũno nĩ maithe maitũ, tondũ nĩ marĩhakikicaga to njohi ĩkaga, aca, nĩ mũirĩtu thingi ũkaga, nĩgetha akorwo njohi yaku nĩ yaitĩkire, njohi yaku nĩ yathire, njohi yaku gũtirĩ, tondũ nĩ waregire gũtwara njohi ũgũrani-inĩ wa mũkaguo, kana ũgũrani-inĩ wa mũrũguo. Angĩ nao nĩ kũrega mararega atĩ gũkũ nĩ twahonokire, rĩu tũtikwenda njohi, njohi ti ya andũ ega. No rĩu rĩ, o ũguo warega njohi, noguo warega nginya mwarĩ wa mwarĩguo akagũrwo na njohi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, njohi ya mwarĩ wa mwarĩguo rĩ, no gũitwo ĩgaitwo. Ũguo na nĩkĩo ũrakora rũrĩrĩ-inĩ nĩ gũthũkire mũno, andũ ciana no gũciara iraciarĩra mũciĩ, tondũ marĩ o hau rĩ, ũiti-inĩ wa njohi ya baba rĩ, tondũ nĩ gũtindĩkĩrĩrio matindĩkĩrĩrio meke ũguo, nĩgetha ũrĩa ndakanatware njohi, nĩgetha ũrĩa ndakananyuĩrwo njohi, wanyita?
nigetha muthuri uria ndakanatwarirwo njohi ugagikora mwahurwo faini eni mukihurwo faini wa mbere either mumenyue wa keri either uhate miruru ya mwariguo tondu no nginya areita njohi yaku kirege gutwara njohi kihonoke muno kiune migiro itu rega gubuata watho itu wa mwana ati no nginya arinyuirwo njohi iyo ya mwana twanyitana nimegwita njohi na mari meitire-ini ya njohi ri nimeguciarithio uguo kuma hau twarega gutwara njohi na ithui ruriri-ini rwitu tutikauga ati twina kairitu gathirange warega gutwara njohi ya ucio uragura anyuirwo njohi ukimenyo nawe ndukaneterere gukireherwo na kwaga kureherwo njohi iyo ukimenye ni mwariguo kuninirwo ugathirange wake. Thayo.